Hebrew chapter 11. Somebody would be in the Bible. Necieko ciaku igatomo tuo muthingu. Ti maria waragia. Ngoro ni kumbura okay. Ne ngoro itikagia Pastor Muriithi nguhunjiria hanini. Ne ngoro itikagia ate Jesu na kokanuka kaumbura, Jesu ni mwathani, mundu akahonoka. Naguo thingu nigetha mundu atuo muthingu, tambiriria guthoma. Uthingu ni gutarwo utaragwo. Uthingu nduheanagwo, uthingu ni mathabu. Na muthikiria hata kuhunjia ndeke mwendekie, uthingu ni ithabu. My sister, uthingu ni gutarirwo. Ngoro no yumbure, ngoro itiki Jesu ni mwathani na kanua kaumbure uhonoke. No uhoro wa uthingu na ithabu ugekirwo. Na ithabu na nio kianjite guthomera muthuri uyu. Riu ri. Witikio niguo umenyithanagia ati maundu maria merigirirwo ni mama na niguo wikihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho. Thina mbere witikio niguo. Faith is a substance. Iri tumaga kumenyeke maundu maria matonekaga ni mama. Witikio utumaga mundu one kindu gitari kionwo. Witikio. Na nikio Biblia yugaga without faith you can't please God. Without faith, you can't please God. Niakinyetio hana gwitikia na gugwitikia. Let me tell you. Bara iria igeragerwo mucio na tugera meciria e haha yothe ona gwakwa na kwa Jemu na kwa ri ongi. Ekoretwo kuo tondu they convinced this is my wife. Na can convinced this is my husband. Then you are going a conviction, not convenience. The convenience nayo na conviction. Rero keharia convenience atawe goko tondu Ngai no athi ogwe kio na no age. Iyo na convenience. No akorwo de convicted ni egwika, he will surely do. Kirage to magatumia hibirania maciarira njira-ini na matikue ne tondu mari convicted. Kirage to muhonoki age guka kanitha tondu kuraura tondu ti convicted thini wa wetikia wake ne convenience. Athia tondu wetha yuma njaga atho icio wethe tari njaga ndarani Ngai no e convicted no aurerwo agiuka tondu ni convicted ne Ngai wa season ciothe. Muhonoki wa convenience riria tari bia ndari koragwo mukenu tondu gikeno giake ne gia convenience. No mundu convicted by faith nioe the joy of the Lord is my strength. So you go by conviction, not convenience. Kogo maundu maria witikagia we, be convicted. Be convinced. Nemagekika. Ngai ti bathi umurorere tha. Tikaya sherero atia. Ngai ti bathi, Ngai ti KQ. Asha. Etikia. Be convicted. Digakwa demotheni, digakwa prematurely. Be convicted. Titado ndo murwaru. Ona rero muraru ni rwagiro kwanirira muno. Tathomera hau tondu ndire kuhunja ikaikuruka hanini. Amure. Ni undu waguo. Athuri aria atene ni magire na ngumo njega. Tondu wa gwitikia ri. Tumenyithanagio ati thi ciothe ciombirwo na kiugo kia Ngai. Taroge kamuhari kau uthi kau kangi. Ni undu wa gwitikia ri. Habiri ni arutire Ngai igongona riega riakirite riria ria Kaini. Ni undu wa gwitikia tathikiriria. Habiri igongona riria arutaga arutire riega gwi Kaini. Ni undu wa gwitikia. Tondu makirehe indo gutire weritwo ni ria uririagira. Othe mokite by faith. We ni undu wa gwitikia ri igongona na kirekegira gwi Kaini. Na ni undu wario ni moimburirwo ati mari ati ari muthingu. Ni undu wario gukiumburwo ati ni muthingu. Ni undu Ngai ucio wake ri ona akuire no aragia ona riu. Ati ni undu wa witikia ucio wake ona akuite thakame yake no aragia ona riu. Na ne kumburirwo umburirwo ni muthingu mukuo. Iyo ni ituko beatification. Anikigwa ngira andu tikaga gutinda na mayetekio mene mutindaga mukihurana na Catholic tene mathikoragia mundu moru kuo makamutua mutheru. It is biblical. Oh no mukuo na tuo mutheru mukuo beatification. Ona Joshua tuiro saint ya mukuo. Wetekio akuno tuweka beatificated we mukuo utherio. Na nikio andu matigana mundu mataramenya. Wona andu magithikana kinya guga muvea kiuga tene tohoya muoyo wake umuhature murumo iro iherero mwathani umuhonokie. Ni aramenya uri arauga ona we muthiu na kou no gucokwo mabuku-ini kurarwo ukinyirwo na kou uthererio kuo.
Kotaigua Biblia kuga ati ndironire mũraika arũgama he Joshua na ararutwo nginya nguo na arekĩrwo kĩrembo na arutwo nguo cia ndoro. He was not in this life. Nĩ athiĩte tene, Joshua athiĩte tene gũka kuonwo nĩ Zakaria wamuonaga. Zakaria. Joshua akuĩte tene, no nĩo we agĩtherio. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, ũgatarĩrwo. Let me put it to you. Hambagĩrĩria gwĩtĩkia, nĩ wetĩkia Ngai agũtũma. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia wathiĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia weka gĩko gĩkĩ gĩatarwo watua mũthingu. Tobia na gwathwo Ibrahimu tathomera hau hanini. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Enoku nĩeheririo ndakanakue. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Enoku eheririo ndakanakue. Na ndacokire kuonwo tondũ Ngai nĩamweheririe. Thiĩ na mbere. Tondũ ataneherio rĩ, nĩakorirwo oimbũrĩtwo atĩ Ngai nĩakenagio nĩwe. Nĩakorirwo aumbũrĩtwo kumbũrwo nĩ atareirwo. Thiĩ na mbere. Na rĩrĩ gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩkĩhoteka kũmũkenia nĩ ũndũ nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai no kinya etĩkie atĩ nĩatũire ho na atĩ nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa. Thiĩ na mbere. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Nuhu atarwo nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩ matarĩ maroneka akĩmwĩtigĩra agĩgĩthondeka thabina ya kũhonokia andũ ake na nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo akĩonania atĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ nĩkĩahĩtĩtie nake agĩtuĩka wa kũgaĩrwo ũthingu gũtarĩrwo ũthingu ũrĩa imagine andũ acio othe na tũngĩthiĩ na raini haha nginya hau kĩanda harathi kuga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ Ibrahimu agĩtua mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. Sara atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ no aciare na mũthuri ũhana mũkuũ na Biblia irauga wega atĩ Abraham was as good as dead. Ta imagine andũ acio gũtirĩ ũndũ mekĩte marĩ andũ a kawaida. Ibrahimu nĩwe mũthuri wa mbere gũkoma na maidi in history. No nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ agĩtarĩrwo ũthingu. Ona tigĩte Sara gatonya kwa Haga no ithe witũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ agĩtarĩrwo tondũ nĩ etĩkĩtie ũrĩa wamwĩtire etaga indo iria itarĩ ho ta ciĩho aragia ũhoro wa kĩambĩrĩria nyitĩte. He calls things that are not there as if they are there. Nuhu ndarĩ ũndũ ekĩte mwarĩ wa ithe witũ no kwĩrwo akathabina magĩathĩka ahanaga o ehia ciangĩ we agĩathĩka agĩtĩkĩra na mũrango arĩ mũhingũre ũngĩ wothe ũgwathĩka arehe mbaũ make marĩ mahonoke. Ũyũ wetĩkia rĩ agĩtarĩrwo ũthingu gwĩtĩkĩra tu agĩtarĩrwo ũthingu. Ta imagine thĩna wanyu nĩ kwa gwĩtĩkia tondũ ũtangĩtĩkia ndũngĩka. Mũtumia ahikaga nĩ gwĩtĩkia na gwĩtĩkĩra ũrĩa iguithio. Ahika agatuĩka nyina wa kũu tondũ nĩ aretĩkirie kuma hau nĩkuo agakuĩra. Na gwĩtĩkia gũtũmaga na mũmakagia mũno atumia kona wĩtĩkia mũndũ tu mũndũ ũmwe ũgwĩna mũbuto na nderu ũthame kwanyu na ũikara gĩthũrai na rĩu wĩragia ndatũ ĩmwĩki nĩkĩ nĩ ũrahikire ũgeka nginya movement biological transfer biological shift na geographical shift ũgatiga gwĩtanio kwanyu ũgaciara kana ka mbere biologically ũgagatua kwene ona ti ithe wanyu na ti mamu wanyu wamba gũtua gwake mũndũ wĩtĩkĩtie thĩinĩ wakĩo no ka believe gĩtingĩ gwĩka ũru no ka believe nĩ ũgũtũra nakĩo no ka believe tondũ watukĩrwo no gĩkũgĩre no gĩtĩkia ũguo nĩguo Ngai arenda atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia no ũtarĩrwo ũthingu nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia tu. Ndakwĩra ũthingu nĩ mathabu wetĩkia weka atĩa ciĩko nĩcio igatarwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia tondũ kathi maũndũ marĩa ekire akuĩte nĩ ariũkire nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Sara ona mũkũrũ nĩ aciarire nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Joseph ena mũgeni Misiri no athamakire nĩ ũndũ nĩ etĩkia gwathĩka atĩ Ibrahimu nĩ ũndũ wa kwĩrwo tu nĩ Ngai uma tũrahunjĩirie hana nĩ ndĩmũbundithĩtie Ibrahimu ndiye ndarĩ mũhoi Ngai arĩ mũhoi mĩhianano ahoyaga Ngai ingĩ magĩire kĩrĩko na Ngai rĩrĩa etĩkirie Ngai akĩmwĩra ume kwao na agĩathĩka Ngai akĩmwĩra rĩu nĩ ũndũ wa ũguo nĩngagũtua irekanĩro icio kaothe Ngai amwĩrire Ibrahimu akĩmwĩra ngamenya nakĩ Ngai akĩra Ibrahimu thiĩ ũke na mbũri tondũ kuma tene Ngai nĩ mũthuri wa mbũri magĩgĩũka na mbũri ĩgĩthĩnjwo Ngai akĩra Ibrahimu ĩno nĩ niĩ ngũthĩnja nĩ niĩ ngũkuonia tũgwĩka mbũri icio ingĩ andũ nĩ nyama marũmanagia mbũri icio ingĩ andũ nĩ thakama makundanagĩra no ĩno Ngai amĩtemire erire Ibrahimu tema na gatagatĩ ũiga mwena ũyũ na ũyũ hau gatagatĩ rĩ
hau gatagate niho magĩrĩirwo kũgerera na Ngai erĩ ũtuĩke mwĩhĩtwa no nĩ Ngai wagerire kĩnyita Ibrahimu guoko enja matikaingĩra hau akanyitwo nĩ kĩrumi we Ngai akĩgera thĩinĩ anyitĩte ũyũ kĩmũringia makĩgĩa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ nĩwe ithe wa rũrĩrĩ. Just believe ĩtĩkia, have faith, hold on faith, stand on your feet in Jesus name. Tũhe rwĩmbo nĩgetha tũrĩe gĩathĩ. First prepare the table, tũgĩe rwĩmbo rũmwe tu.